nĩ ceceni ya Inooro TV. Nĩ kama nĩ ndagũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ nĩ ndakena nginya we ndirero wa kũrĩa mwena wa Garissa atĩ nĩ mũkwĩroragira tabarĩra ĩno ya Inooro rũcinĩ na makĩria mwakĩrio nĩ family ya The Samuels na tũgakena mũno nĩ tũrĩ meto rĩngĩ nĩgetha mathiĩ na mbere na kũhe mwagoto ũcio wa kũinĩra Ngai na kũinĩra na gũkenia andũ. Reke nyambe gũthomera mohoro maitũ na njĩra nguhĩ thutha ũcio njoke tũthiĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ na ndĩrora mũndũ gwĩtwo Mike Jenga arĩ standby monologue wa studio. Itũra rĩa Nyacaba gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Juja rĩrakũra na gĩkĩro kĩa igũrũ ũkũria ũgĩteithio nĩ kware cia mahiga. No na kũrĩ ũguo aikari maroria mateithio kwehererio hiti iria imagithagia toro makiuga cihithaga marima-inĩ ma Kware na rĩmwe cigacũngĩrĩria ikuũ na hathara ingĩ. Mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Masewadia wa Mũrĩithi nĩ acerete itũra rĩrĩa Nyacaba na akaharĩrĩria riboti ĩno. Barabara-inĩ nene ya Thika kilomita 2 kuma Ndarugu nĩ itũra rĩa Nyacaba gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Juja. Itũra rĩrĩ rĩũĩkaine na wenji wa mathiga ma Ndarugu, ũndũ ũrĩa wĩyonanĩtie na nyũmba iria ciakĩtwo gũkũ, amu nĩ binya kuona nyũmba ĩtarĩ ya mathiga. Nĩguo kũmenya megiĩ itũra rĩa Nyacaba turanyitwo ũgeni nĩ Lucy Wanjikũ. Tũrĩ arĩmi anini tondũ wa mbere mawĩra gũtirĩ na nĩ tũgiĩkaga mũno gũkũ. Tono igwe ruta mawĩra turarutaga mawĩra ma Kware na Kware ici nĩcio urona ithirĩte rĩu koguo mawĩra gũkũ kuonaga ciringi nĩ ruga. Wanjikũ ugĩte nĩ metĩyagĩra thayũ itũra-inĩ rĩrĩ ũndũ ũmwe na ũnyitanĩri ũrĩa makoragwo naguo rĩrĩa ũmwe wao arĩ na ũndũ arabatara kũnyitĩrĩrwo. Nĩ tũingĩrĩte ciama tukanyitana ikundi nĩ tũnyitanĩte ciama tukarutaga o gaciringio kanini onako nĩ kĩama nĩ igana. Ciama rĩu icio twanyitana rĩ rĩu gwaku kwagĩa gathĩna rĩ tũgoka kwĩ ithuothe. Nona rĩu mũndũ ũcio na ndangĩrĩo nĩ thĩna ũcio ndangĩgiĩka mũno nako nĩ ta kũhurũkia mũndũ wake. Kuona gĩcunjĩ kĩnene kĩa aikari kĩbokaga ciĩbarua cia kũbũra mathiga, Margaret Wangui na atumia angĩ maitũra mendagia ngũ nĩguo kwethera ciana gĩa kũrĩa. Twakire gũkũ 1990 nĩguo twagũrire buroti ĩno tũrĩ aikaru. Ũhoro wa gũkũ ndũkoragwo wĩ mũru, wa mbere gũtirĩ waganu tondũ mahinda marĩa tũikarĩte gũkũ gũtirakoragwo na waganu tiga nĩ maũndũ mau maracokire gũka gũtũkora. Thengia wa itũra rĩrĩ gũkorwo na ngumo ya wenji wa mathiga ma Ndarugu Kware-inĩ, aikari maugĩte makoretwo makĩtharĩkĩrwo nĩ biti na rĩu ici nĩ iregete mĩtheko. He handũ hakĩte tũgakorwo tũtirĩ na thayũ nĩ ũndũ wa nyamũ ici irorũra thĩinĩ wa itũra rĩrĩ ritũ. Kwĩna hiti na hiti nĩ ũgwati thĩinĩ wa itũra rĩrĩ ritũ. Nĩ tũraigua guoya mũno makĩria tondũ nĩ cingĩhĩte ona ciana citũ rĩu tũrĩa tũcitigĩte mĩciĩ nĩ tũraigua tũrĩ ona guoya. Tareke ngwĩre ũhoro wa hiti icio ndĩirehete ũndũ mũnene thĩinĩ wa itũra. Nĩwona tene andũ marainũkaga tene nĩ ũndũ wa COVID. Rĩu thaa ici mareingata tene nĩ ũndũ wa hiti. Makinya manini kuma mũciĩ-inĩ kwa Muthoni turakora maboya mũciĩ-inĩ kwa Mark Mariga magĩcakaya gĩkuũ kĩa mwana wao wa mĩaka 9 Ryan Njoroge ũrĩa wĩrĩga kũrĩo nĩ biti ciumia 2 mbĩtũku na rĩu marabanga mathiko. Ikuũ ciothe itihanaine no rĩu kĩa mwana witũ nĩ gĩkuũ kĩna ruo mũno totari mwana kũrĩo nĩ hitirĩ ndui hititi friendly ti atĩ ĩrĩa ĩthekagia mũndũ. Tukoretwo twina ruo na guoya tondu hititi rĩa mbere gũka thĩinĩ wa itũra rĩrĩ ritũ nĩ wĩiguaga rĩngĩ nĩ ciahatũka nĩ mũkagĩa guoya. Kĩeba kĩrĩa gĩkunĩkĩte itũra rĩrĩ nĩ kuona ona kũrekereria ciana iria ciki nĩ mũgiro amu aciari maikaraga mebũgĩte citikatharĩkĩrwo nĩ biti. No rĩu tondũ nĩ hitirĩ tũngĩenda korwo thirikari yaiguĩra ciana ici cia kwatha ruo rũrũ maragerera ona magerera imarihe nĩguo at the end of the day mone ona mwana itu akuĩte rĩ harĩ institution yabirire ruo rũrĩa twagereire. Maina wa Kariuki muthuri wa itũra rĩrĩ aratũtarĩria ũrĩa manjiri mĩbango ya kwethana na Ryan mbere ya mamenyete kĩrĩa kĩamũrĩire. Tũcomwetha gĩcagi twamwaga rĩ
andå amwe makegayania angä magie naguo gä thaka-inä moka naguo gä thaka-inä nä guo mokire magäkora thakame thaka-inĩ moka naguo gä thaka-inĩ nä guo mokire magäkora thakame magora thakame gå kå rä tugicura niguo twakorire nguo niguo twagitire thirikari na tugigita andå cia drive tugigita andiki amwe arĩa mokire hĩndĩ ĩyo na makĩona ũhoro ũcio rĩu twĩkĩbuatĩrĩrie niguo twakoraga kitona kinya mahĩndĩ. Maina augĩte itũra rĩrĩ gũgũkinya thaa 2 cia ũtukũ nĩ ũgwati kũrĩ mũndũ wiki amu biti ikoragwo cietereire kũmũtharĩkĩra. Ona mũndũ angiumĩra kware wiki no korwo ati ndũngĩthio wiki no wetereire arĩa angĩ kana arimĩraga cigana no nginya mwetanire mũinũke thaa 4 mũrinũka to maiga makwa nĩ menje gũkinya ũtukũ na thaa 4 mainũkaga na mainũkaga thaa 6 na rĩu mũtigĩrĩka mũrĩ arĩ tona mũceba na hiti icio ũtukũ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kĩthaka-inĩ kĩrĩa kũratuĩka biti ici ciebithaga turakora mibunguru na marima manene marĩa matigĩtwo theri. Rĩrĩ no rĩmwe rĩa marima makware marĩa marigicĩirie itũra rĩa Nyasaba na ũgwati mũnene ũrĩ kũrĩ aikari arĩa maikaraga kũrĩa kuona mathaa-inĩ ma ũtukũ. Irima rĩrĩ nĩrĩo rĩkoragwo kĩmamo kĩa biti. Irima rĩrĩ rĩiyũrĩte maĩ ma gũkunũka na thĩ matukanĩte na mambura. Aikari makiuga gĩkĩ nĩkĩo kĩmamo kĩnene kĩa biti na aba nĩbo ciũkaga kũnyua maĩ. Ikono kũhotekeka rĩ gĩthaka gĩkĩ kĩmenyera kĩngĩeherio to mũrĩma matigagwo matithikagwo mũrĩma matigagwo ũguo na matigwo magatuĩka nĩ nyũmba ya nyamũ. Ona gũtuĩka tumĩrĩte kĩthaka-inĩ gĩkĩ tũtonete biti ona ĩmwe aikari maratũbe mũkana atĩ mathaa-inĩ ma ũtukũ gũkũ gũtingĩkũbĩrĩrio amu nĩ ũgwati mũnene kũrĩ aikari ona ageni. Guoya wa gũka itũra rĩrĩ mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ ũkunĩkĩte onjoria arĩa maumaga kũraibu na to onjoria tu amu nĩ nginya twarithia a nduthi arĩa makuaga thi mathaa-inĩ ma ũtukũ. Ndĩ mũki gũkũ mũno biacara itiganĩte na nĩ ndigagwo atĩrĩrĩ na tondũ maita maingĩ tũthiaga na nduthi tondũ hatikĩrĩ ngari igĩthiaga haha nĩ nduthi theri-rĩ gũgĩgĩtuka rĩ nduthi ĩthũke-rĩ ingĩka atĩa nacio hitiri ingĩtumĩrĩra-rĩ itigũkĩnina. No ĩthiĩ wone kĩgucia makonia na nĩ gũcomoka ũracomoka wĩna nduthi yone matawa yambe ĩhithe hanini nona yonaga ta nyau taru yota kuona he kangĩ ka hoiti kau keũrũme mũno na kawona ũngĩkorwo mũrĩu nĩ karakũrĩa. Gũkĩrĩ ũguo aikari a Nyasaba nĩ maikĩtie iboya kũrĩ thirikari makĩenda marima maya mathiko nĩguo kũmanyibĩria mĩtino ĩrĩa mang'etheire. No tũrie thirikari mayũke twehererie nyamũ ici tondũ ona ciana igĩthiĩ thukuru no cikore rĩngĩ mathiĩ rũcinĩ tene thinacara ikorwo rĩngĩ ona nĩ ikĩagĩrĩrwo gũkũ nĩ ikĩagĩrĩrwo gũkũ ũkaigua ciragamba thinacara. Tũngĩhoya thirikari ĩre mwene athike marima macio plus atũgũtithie kũu ona angĩhe andũ matũgũtee ndwende ngũinũka na karũkũ. Thirikari hoya rĩakwa mũke tu nĩ ũndũ wa thatu cia Ngai mũtwehererie nyamũ ici na nĩguo itũra ritũ rĩa Nyasaba rĩgĩe na thayũ na kũhorera. Mĩbango ya wonjoria kugacĩra kwa ũgitĩri na kĩo wĩra-inĩ wao. Aikari a Nyasaba maugĩte maya mothe monekaga mũthenya amu rĩrĩa ndumanu yaingĩra bũrũri ũyũ maũtigagĩra ene. Gũkorwo mena thayũ nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa aikari maitũra rĩrĩ metigagĩra no na gũkĩrĩ ũguo makauga gũkorwo makĩagagio nĩ nyamũ cia kĩthaka na makĩria biti nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa mamarigagĩrĩria gũkorwo magĩtwarithia mĩbango yao ya o mũthenya na rĩngĩ ona gwĩtĩĩra ta aikari a matũra marĩa mangĩ. Ngĩribotera Inoro TV ndĩ mwena wa Ndarugũ itũra-inĩ rĩa Nyasaba Juja kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Wega mũno Masi Wadia wa Mũrĩithi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku na riboti ĩyo yaku nĩyo yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 3 mohoro mangĩ na ciehanda thaa 5 cia rũcinĩ na njĩra nguhĩ na ndakena mũno nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri njega mwathi na mbere gũtũma mũndũ gwĩtwo Dr. Kamau Wala netire ndona ũrĩa wauga mũndũ gwĩtwo Naomi James tũmĩtaga Gakenia ona no ndakuona mũndũ gwĩtwo Alex Ware Hobothi na ndi agĩkuona nĩ ndona ũrĩa mwakorwo moiga na mũndũ ũngĩ wa ngenia wa Kena nĩ family nĩ mũndũ gwĩtwo Paul Kĩbico ũrĩa wanjĩra atĩ family ĩyo angĩmĩrora kũringana ũrĩa amĩthikĩrĩria nĩguo family ĩyo ya mũrathima na njĩra nene na njĩra ya bata mũno na nĩ akena mũno nĩ ũrĩa makorwo makĩina mũthenya wa gatano na mũthenya wa gatano mararora ũhoro wĩgiĩ
Kimathi kana mwena uria wa Kimuri mekorwo makirora uhoro wigie ona itemi ria kanitha na maundu megie uhoro wa kanitha na njira igwete uria kanitha irakiruta kana itemi ria kanitha thiini wa maundu megie uhoro wa kiuteti na riu ndenda gutwara imwe kwa nginya mwena ronge wa studio nigetha cemanie na mundu ogwitwo Mike Jenga. Mike Jenga, uhoro wa rucini rwa umuthi? Wakwa ni mwega muno muno muno. Ni wakena ni family yo wona ria yaina? Reke ngwire family yo ingenetie. Yes. Iyo ni family mukwenda murehere andu acio ringi haha. Ndiracokeria ngatho mundu witwo Kevin, my producer na my director tondu ni acaritie andu ega muno matuma tuigue twina ona kaundu tuterigite. Wa mbere kiria ndamba gucokeria ciaria cio ngatho. Yes. Ni kuruta ciana ciao ruthiomi rwao. Yani ucio ni undu munene muno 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 nona ni youth ni mbeu njithi. Uhoro wa gukorwo ati mbeu njithi no mirutite ruthiomi ati na ni mekota kwaria kuina no igwo ria maina wega haha niguo ni uhoro wa bata muno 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 wa keri gutwara na niguo turaririria umuthi gutwara mbeu njithi thiini wa nyumba ya Ngai. Correct. To train up a child in the ways of the Lord na akura ndakeherera hau. Undu ucio ni wa make tondu na hindi yo mutarite na bishop mwe nake ni njira atiriri kiria gituthukagiria twathi nyumba-ini ya Ngai ri ni kwiciria turi andu kiumbe ndita muthuri kana ndina mutumia kana ndita mutumia tungeciria horo wa muru wa ithe witu na mwari wa ithe witu ndi tukahingicana ungeciria uguo no korwo uyi ati this is my brother, this is my sister, uyu aya turi a mwiri umwe wa Kristo. Kumanagia na hau ni uguo nito maundu ni magira kiharo ni gyaku mundu gwitwo Jenga. Asanti no kigena weekend njega no ngikaranga kidogo uko guma tha 8 thengi muno ngikara haria nguthikiria ngiaga notes tukiri o hamwe. Asante ni ngatho nyingi muno na karibu sana mwirori witu rucini rwa umuthi thiini wa tabarira ya Kimuri ni ceceni ya Inoro TV. ni matanya makwa ati haria hothe muraturira muri kuma ngogo ciothe ciumaga huho muri thayo tago Michael Jenga muthenya ni njuga ni thayo ucio niguo twagirwo ni kuiga handu hothe bururi wa ruma thayo na muno thayo wa mwathani. Rucini rwa umuthi turenda kwariria undu wigie mbeu njithi na kanitha. Mbeu njithi ni mekoretwo makieherera kanitha muno no kiuria kinene ni atiriri no wambire kweherera kanitha mbere ni aciari ao kana ni mbeu yo njithi yo kukumanagia o haria mari. Reke twambiririe na kiugo kia mwathani rucini ruru tuingire thiini wa ithagumia ria muthenya uyu na ithagumia ria rucini ruru ni kuma ibuku ria Danieli 1 kamuhari ga 3 nginya 4 ati na thutha ucio muthamaki ni athire Ashipenazi uria wari munyavara wake uria munene athure anake amwe kuma hari Aisiraeli aria matahitwo moke matungate thiini wa nyumba ya muthamaki. Anake acio magirirwo gukorwo moimite nyumba cia andu aria anene matari na wonje wa muthemba onoriku mari arungaru mari na ugi kana mari na ugi mithemba na makuhota kunyita maundu na ihenya na ningi acoke amarute guthoma na kwandika ruthiomi rwa Akaldea. Amarute guthoma na kwandika ruthiomi rwa Akaldea. Karibu sana murori witu na rucini rwa umuthi twacokia ngatho muthuri ni vava witu wa kiroho na nitukenaga muno riria twi nake na nikio ona tukimwita kaingi ni Daktari Evans David Njoroge ni bishofu. Karibu sana. Thank you. Good to have you. Asante. Nigumisite muno no ndiramwiroragera mwena wa ihura na ngacokia ngatho muno. Asante sana. Geithia eroreri rucini rwa umuthi na ati anake itu ni matahitwo na iretu itu ni matahitwo na makaingira Akaldea muno gukira nginya kanitha-ini. Tukwaria horo cio. Mwiroreri wakwa ni ndakugeithia muno wi hari uri ni tondu wa gukorwo wi murumiriri wa Inoro na riu na ithu ni tukana muno ni tondu wa Jenga na wa ihura na Njoroge wa Githinji ona horo cio wa ugitwita guku thiini wa studio na getha tuke twarie uhoro wa uthamaki wa Ngai. Ndamugeithia muri inyuothe and especially ona andu a Nyeri Mwaura Justin kuma kuria Endarasha ne kugete ndimugeithie muno na ndi mundu itariganagirwo ni kugeithia na ni murata wa Jenga witagwo Don. Don na ni mundu mwega tondu ni supporter wa uhoro uyu wa Ngai. Na njuge muthenya wa umuthi turaririo uhoro wa Danieli 1 na muhari wa 3 nginya 4
tugakiona ati tondu njukaga guku na Biblia nigetha hote kweretha uhoro hindi ya Ngai aheanire mundu gwitwo Nebukadnezar akimuhe victory, akimuhe uhotani iguru ria mundu wetagwo Jehoiakim thiini wa mwaka wa 605 BC. Na hindi yo kwendagwo thiini wa Babylon anake mangihota gutungata. Danieli aronekana na ni tondu Daniel ari mundu wa thomithitio na hindi no ni 17 years tondu mwanake ucio ari atonyire Babylon ena miaka 17 na toria jenga ha tukwaritie nake ati train your child in the way he should go. Mwana ne ruta mwana waku kurumirira njira ire agiru ni kurumira. Uguo muciari ni we first of all wagirirwo kumenya njira ire mwana wake agirirwo ni kurumirira. Na Daniel is a very good example ya mwanake wi miaka 17 na eithamirio ndari bururi wao na heo mweke wa gukorwo ekwa muthamaki na ikeno ciakwa umuthamaki no ni oiga maundu macio ni meko defile. Ugithie thiini wa verse 8 ekuga akirega tondu maundu macio ni arona ni meko modifile na ni tondu wa uguo background yake ni werona ni ati onathiete ithamirio background yake ya kurutwo in the way he should go jirera agirwo guthie nayo riu kirore tender age ya miaka 17 ni arega gwithukia na gwithahia. Uguo aciari a Daniel no macokerio ngatho ni undu uria mambite kumuruta tondu mundu athukagira o hau hao kambi athukagira ati tauni nene athukagira kambi-ini yao depending na background yake. Uguo aciari a Daniel makiria bata tondu Daniel ni aregire airitu, Daniel akirega njohi, Daniel akirega miago ya kwa muthamaki aikare ategwithahia. Riu kindu kiria tungirora bottom line muno ni miaka 17 that firmness of character ya miaka 17 aregete gwika maundu maria marathukia ciana citu na kwa muthamaki kwaza ti kundu korogoco kwa muthamaki ni kwa muthamaki na ni arega oiga ihi maundu maya ndigwika ni undu wa Ngai ena miaka 17 that tells aciari acio ni marutite mwana ucio wega tona matire kwao meithamirio na noyo gacoka kumenya miaka 17 ya kinya iria yarathitwo ati thutha wa miaka 70 ni tukohorwo kuma guku ithamirio tucoke gwitu. Uguo ni kamwana gakirutitwo tender age na gakarumia horo cio turona haria marero ati muthamaki nake ni akiuga ni athanire akiuga na kiacio muthenya o muthenya maheagwo irio na divei iria we mwenyewe anyuaga na ati thutha wa miaka 3 ya guthomithio magatwarwo mbere ya muthamaki o makiuga ca tondu maundu macio ni mahotire ku distinguish ni maundu mariku mangi mathahia ni mariku matangi mathahia akienda gutura na Ngai munini miaka 17 nitakuga ni mundu wa form 3 form 4 hau uguo githomo gia hindi ino tuli. Wow, asante sana, karibu na nijwere tukurikira hau. Ingetwenda Evangelist Mugure. Yes. Ati don't eat the king's food. No ciana citu riu ni cirete cia muthamaki na ikanywa divei yake ona muno makiria. Karibu tutikwiriga tutirigaine kimuri oma na nijwe we na yuthi nio uko utindaga nao nginya ndinyona twikuria mucie ndurio nao karibu. Thank you very much. Wabere ni ngeithi nyingi muno na tukigeithie mwiroreri witu tukimwire mageithike muno na me karibu muno. Ona ninde mukenu muno bwana Michael Njenga ni tondu wa guka o ringi o uguo goiga ni kahinda we karaihu muno no tukimurumagirira ni tondu wira uria murutaga ni mwega muno na no tugithomaga ona ithue na tukiruta maundu maingi muno na koguo ni turakenera mwathani ni tondu wa mweke uyu wa muthi guka nigetha twaranirie ni tondu wa mbeu njithi na ni tondu wa maundu maria makirikuo no toguo mutungatiri aroiga umuthi uyu ko tutingiona ni hinya muno kuona kana kutua that decision gutua matua macio makuga ndigwitikira kuria umuthi uyu turenda kiria kioneka
tukahituka nakio ndikana witagwo watho wa hiti namba 8 namba 8 kana namba 7 ukahituka nakio tondu maundu maria makiri kuo ni makiri mega ni maratutengeria muno na nikio tukire muthenya wa umuthi ni tondu ayuthi aitu no horo wa Ngai na kanitha ni moranitwo muno na ni tukugwetaga haria twina bishop tukirana atiriri ni itumire ku ici iratuma ayuthi aitu maigwe matikwenda guthie ki nyumba-ini ya Ngai na nie ni ndiraroraga ngona tutire mundu tungiorota na tungiaga kuorota turi a ku blame ithuothe na ithuothe ni kuga atiriri one kanitha ina thina kanitha ina thina na tukura maundu maria maragia kanitha maria maratuma muyuthi uyu ri aremwo ni guka nyumba-ini ya Ngai tugacoka tugathie micii kuria tumite kuria tureretwo tungirora horo wa tene ri aciari aitore ende mareragwo ri matuheaga ngano magatwira o mahuragwo bara nigetha mathi kanitha in any case ona gwithamba wethambaga Saturday nigetha uthie nige tondu ucio ni gwathio kanitha kana kwina kana ndiramenyera gugeko kana nduramenya you must go umuthi utumaikageria moko tukoiga utaenda ukagikia moko gakiuga okonde guthire ikare koguo no tugukirora maundu maria maratugia in the background micini itu na maundu macio no tukurora muyuthi uyu ri tondu nake no wa gukiblame uri niki gikionete niki gikimugarurite ni meciria mariku mama muingirite akona maundu mega gukira maria ngiona kanitha-ini kana hihi akatua matua makoigwa ndekwenda ki ndekwenda guthie kanitha-ini and of course maundu maria maturigiceirie kuna maundu maingi maturigiceirie tutingirega the fact that matuku maria matene riu timo mariu maundu ni macenjetie muno tuna technology kuna maundu maingi mokite maundu ni maratengera muno koguo no maratu affect magakeigua matikwenda guthie thiini wa nyumba ya Ngai koguo tukireha nigetha torie maundu macio na ngiuge ringi ati njukite na ngeithi nyingi muno anake itu mekuo no marathaka mibira ni mwaregire guka mwina njamba ya wira ito maundu no ni tuguka sande mari kuria gugwitwo General Kago mathiete muno mari kuria General Kago kuria Murang'a na makihura bao njega muno tondu ni mahurire bao ithatu tukirona yuthi ya kanitha wiki no muranjetire wiki njega muno tondu wiki no the from Monday to yesterday ngoroto na ciana kanitha-ini na makanitha matiganite ngagitwo koguo no tuguthi tukiroraga maundu maria makiri kuo na ndiraonire na ndirerorera ugagikompea ni amokire na ni amatanoka ni ametirwo ni amatanetwo ni atugubatie gwita na tutineta na ni atutaneta kana maundu macio mothe ni tugukimarora thank you very much ni ngatho nyingi muno tutanathie muno reke tuigue rwimbo rwa mundu gwitwo Betty Bayo rwitwo rucio rwakwa.